kũringana na riboti ĩrĩa irekereirio nĩ Mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, marũrũ ma mũrimũ wa malaria bũrũri-inĩ manyihĩte na nuthu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 13 kuuma gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kinyagia gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana. The confirmed malaria cases per 1,000 population we have reduced from 122 per 1,000 population in 2015 to 93 confirmed cases per 1,000 population by end of 2022. Unyihu ũyũ ũgĩcangĩrwo makĩria nĩ kaunti 4 cia Nyĩrĩ, Laikipia, Kirinyaga na Nyandarua, kũrĩa mũrimũ ũyũ rĩu ũranyita mũndũ ũmwe tu harĩ andũ 100 na andũ 5 harĩ andũ 1000, na rĩu kaunti ici irorete kwanĩrĩrwo ta kaunti itarĩ malaria, kuona watho wa kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ugaga ũngĩkinyia gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana gũcoka thĩ kĩa malaria no wanĩrĩrwo ta kũndũ gũtarĩ malaria. We have taken the route of going subnational elimination, and for subnational elimination there are 4 counties that are targeted for this elimination. The 4 counties are in the central part of Kenya, where already the local transmissions are low. No kaunti cia Bungoma, Busia, Vihiga, Homa Bay, Kisumu, Migori na Siaya ũgwati wa malaria ũragũmĩra andũ 19 harĩ andũ 100, na haha nĩho kĩbarũa kĩrĩ mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa malaria. Additionally, the country is seeing the proportion of outpatient visits for malaria falling. So there has been a recorded decline from 16% in 2017 to 6% in 2022. Niguo kũhũrana na gũtamba kwa malaria, Mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ wa kũrĩa kũrĩ rwagĩ, na makĩria atumia aritũ na ciana cia thĩ wa mĩaka 5 metikĩre gũkomaga rungu rwa neti ya kũgirĩrĩria rwagĩ. Mĩnĩstrĩ ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere kũhũra ndawa ya rwagĩ kũrĩa rũciaranagĩra hamwe na njanjo ya malaria. Malaria vaccine is given to children at 4 times at the 6 months, 7 months, 9 months and 24 months in the country. Thirikari ĩtanyĩte atĩ gũgĩkinyiria mũthia wa mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩnyihĩtie ikuũ iria ciumanaga na malaria na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, ĩgitĩre 100% andũ arĩa magũmagĩrwo nĩ rwagĩ na ĩkorwo ĩkĩhota kũrigita arwaru othe a malaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.